Itũra-inĩ rĩa Mutarakwa mwena wa Limuru, gĩkundi kĩa Apollo Science Park kĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũgathĩkania mĩtambo ĩno ĩrĩa ĩkũhotithia andũ kuona indo, njata, mweri na indo ingĩ iria cikoragwo matu-inĩ. Tũkũhota gũthoma rĩrĩ, maũndũ maya tũrerwo Pluto ti planet, ni asteroid, ni iga rĩna kũija ti planet. Nĩgetha tũmenye rĩrĩ, ngũrani ya asteroid na planet nĩ ĩrĩkũ, na nĩkĩ kĩratũma ĩmwe ĩtwo asteroid ĩngĩ ĩtwo planet. Nĩ ũrona, ningĩ nĩ tũkũmenya gũthoma rĩrĩ, riũa rĩrĩ twĩragwo rĩ, nĩrĩo rĩthiaga kana nĩ ithuĩ tũthiaga. Rĩu hau nĩho gĩthomo kĩu kĩraingĩrĩra, nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, ona riũa riumĩra na gũkũ rĩ, ti riũa rĩrathiĩ, nĩ ithuĩ tũrathiũrũrũka. Nĩ kũmbũka na gũkinya matu-inĩ ũrĩa o gũkũ thĩ, kũrĩa ũrahota kwĩrorera magegania ma igũrũ, mweke ũrĩa ũtonekaga na ihenya makĩria kũrĩ andũ arĩa makoragwo icagi-inĩ. Njata ici ciumagĩra na seasons. Rĩu hĩndĩ ya season fulani rĩ, nĩ ũkuona njata ciumĩte mwena ũmwe wa therero kana mwena wa irorero. Between January and March and between September and October, iyo nĩ mĩeri mĩega mũno ya gũstudy njata gũkũ, tondũ you are assured that the skies will be clear. Gũtigũkorwo na matu maingĩ, gũtigũkorwo na overcast. Ũguo risk yanyu ya gũka gũkũ tũseti nyamũ ta ici, ya gũka gũseti nyamũ ta ici, tũremwo nĩ kuona kĩndũ hatirĩ. Mabu-inĩ ya thĩ, kũringana na harĩa bũrũri wa Kenya ũrĩ, ataaramu marauga atĩ nĩkuo kũndũ kũrĩa ũngĩhota kwĩrorera njata ciothe, kuona bũrũri ũrĩ gatagatĩ ga thĩ na ũgakuhanĩrĩria na mũkururo wa ikwĩta, na rũhonge rwa ũtaaramu wa maũndũ marĩa makoragwo matu-inĩ rugĩte atĩ mweri wa kerĩ nĩguo mũndũ angĩyonera magegania maya, tondũ nĩrĩo matakoragwo mahumbĩrĩtwo nĩ matu. In the whole world, Kenya nĩ bũrũri wĩ kũndũ kũrĩa kwega mũno wa gũthomera njata. We are on the equator. Ũguo tũgũkorwo tuona njata iria ci mwena wa rũgongo, tũciĩtaga njata cia northern hemisphere, na tũkona njata iria ci mwena wa mũhuro, tũciĩtaga njata cia southern hemisphere. Because we are along the equator and we are along the savannah. No ũũ tũtarĩ twahota kũ take advantage yaguo twĩta bũrũri. Mĩtambo ya kĩrĩu nĩ ĩrahota kũgucia indo ici hakuhĩ na maitho na mũndũ, nao ataaramu marataũra na magathomithia mũingĩ makĩhũthĩra njĩra cia rĩu cia ũkinyanĩria, na rĩu magĩtanya gũthomithia arutwo gĩthomo kĩa ũũgĩ wa njata ta ũrĩa cikoretwo cirĩ mabuku-inĩ, ĩndĩ nĩ nginyagia gũciona na rĩngĩ gũcihutia na ngoro. Arimũ matirahota gwĩta ciana magaikara nao haha thukuru nginya thaa 2 cia ũtukũ makamathomithia ũhoro wa indo iria marathoma thĩinĩ wa mabuku, yet no mangĩikara mũciĩ kana mangĩikara thukuru hwaĩ-inĩ nginya thaa 2 cia ũtukũ megũciona na maitho mao. So what we want to do nĩ kũ-inspire an interest in space science, an interest in astronomy. Kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu, arĩa mendaga gũkorwo makĩhota gũthoma na gũtaũra njata oro ũndũ ũmwe na indo iria ingĩ ciothe ikoragwo igũrũ, nĩ marahota gwĩkĩra ũguo marĩ o gũkũ thĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.